kuria Nyandarua no mwale maretha tigiti wa kiama kia UDA nigetha akarugama naguo githurano kinene agetha giti gia senator wa county ya Nyandarua githeka muno wakiri Kenya Njui Theuri na karibu sana Inoro TV na ndero kugeithia muno ni mundu etagwo Maina Referee. Thangi muno bana Kamau. Ni ndi thayo Naguo. Ndaroka gugioka kuma kuria county ya Nyandarua rucine. Niguo njuke twaranirie na Kenya. Naguo. Tukirunge emwe igire tuone tugiteithia bururi. Ni na tukiriona thina wa maguta. Haya maguta no ni twakiona tame thina ucio guthira hiyo. Ni kuratuika ni gugithira tondu makambuni marakirihirwo kana kuratuika mbeca iria maretagia bilioni 34. Mwathe Uhuru Muigai wa Kenyatta president nyaraugire nyarasaini kabiri karare hau woguo ni ndakio crisis iyo ni guthira tondu bururi no urugame uguo niguo nyonete bururi no urugame na nona sector ciothe no irugame ni maguta ni mabata muno hari economy ya bururi ngari irugame ciothe mafactory marugame andu thi marugame ni kuonania ona ahuri a biashara matingihota gukorwo makiumagara oni tuikare micii na gwicie tutie twarora horo wa maguta ore ndira urora tha ici na ngona bata wa ukorwo twi stable neguo na muno ucio wa maguta na nejwe ungigaingira kura senate mundu tocio no enda gugeka kaundu ni tondu wa maundu ta maya no kugeria tu ko stabilize watho uria wiho tondu ni turakimenya hena kathina mwena wa makambuni macio gukorwo hena maundu ma sabotage hena maundu ma gukorwo makigiriria maguta marekererio makambuni kindu gitagwo holding na macio mothe ni mahetia kiwatho ko macio ni maundu tungienda kurora wega niguo tutikana corona crisis tena tunayo. Thank you. Ndiakonire we kuria Nyandarua wina andu ingi muno wanduthi niki mureranaga na andu anduthi ndirari kundu gitagwo Njabini Roleja Stadium na andu anduthi ni maretetwo ni utongoria wa thirikari muno muno OCPD na county commissioner na ni turari na andu 1,500 magakorwo matakumaka turameraga ni wega muno makorwo makiavoid indo ta accident na iguru wa maundu macio makorwo makioya insurance tondu no magie na gwati munene muno mitine gikika na mamenye ni insurance iriku irabatarika mundu urakua andu na nduthi matikathi mo insurance ira itagwo third party ika no nginya mo ira irikirwo third party PSV third party PSV yes third party PSV third party tari PSV na ira itharaithi no yo ndikoragwo irugamirire mundu akigia na mutino wa bara no kumabundithia maundu macio no iguru wa maundu macio ri andu acio no turamahea githomo kia uria mangihota gwitikira kunyitanira na uhoro wana korwo kuma tene koguo no kuteterithia na gwikira mukonde maundu ni turameraga maform sako o handu magerie mafomu icio na ngwiciria tha ici registration irathi na mbere ya sako icio kundu gwitagwo Karau aritie na murata wakwa ungi utwaraga nduthi witagwo Man P wakumagite na aranjira maratindite registration tondu turenda mekurie tondu mbeca oya ugikagia muhuko ri ndungihota gwikuria na culture ya gukorwo mundu akihota kuiga muthitho ni ti huthu the saving culture ira turenda kurehe bururi-ini one of the agendas ya team ito ya UDA ni tukorwo na nyamo ya saving culture niguo mundu agateithika hau baadaye ndukaruta wira wa nduthi miaka 20 uthi miaka 50 ukiinuka ndwina kanyamu kwa turenda tukamairaga onako ni mere muthenya mundu akorwo na 3,000 mweri mwaka wina 72 ciaku kwa miaka 10 ri wina ta milioni imwe koguo mbeca ungika nacio kaundu bata wa kuigithia handu na no uigithirie ringi bengi kana sako niguo hau na toro sako ni yaku ni uramiteithia gukora ri ori roya roni ku utwakiopen hota kuoya na urihe noguo sako irakura na yo sako na igaguteithia nawe gukura to ni kambuni yaku tondu thiete bengi ti uru no riu nwamenya urako na interest urariha bengi koguo bengi ni irakura no mundu no uri atirire wakiri riu ri ni muthenya thukumaga 5 riu ndero nyingire sako na 500 na no cio ndirakiria ri no cio turakihũthira muciiri riu haha atia mundu ni arora kiria arathukuma
ito nĩ makĩoya-inĩ othe mamenyaga thoko tũthũkũmaga 5 kana 6 kana 1,000 rĩu harĩ mbeca icio ũkuoya ka percentage fulani kaingĩ twĩraga mũndũ at least asave gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 koguo akorwo nĩ arasave 30% ya kĩndũ gĩothe ona nĩguo na ndagacire ndukaire igana nĩ mbeca nyingĩ ndakĩonire angĩ macĩvĩte nĩ ananyukie kana nĩ na ũkũgĩtengera na makagĩa nginya ka estate kao nĩguo mareka makagĩa na mĩciĩ yao ta niĩ ndanathi kũndũ kũingĩ kũmateithĩrĩria ona ũmũthĩ nĩ njuga nĩ nyuma thiĩ Camata nĩguo kũrĩa ndaragwo handũ hetagwo Mastol ona akɔ ndigũkĩhota gũthiĩ nĩ ũndũ wa nĩ ndakĩbatarĩka njũke gũkũ na no one nyuma thiĩ kũu o kwaragia nao na kũmateithia na meciria na njĩra ingĩ iria mangĩhota tondũ arĩa metwarĩte wega nĩ ndĩona nginya handũ marakinya nĩ marenda kũgũra kĩaya magaka petrol station andũ nduthi aingĩ magathiaga hau na ũguo noguo mangĩgĩkũra no mũndũ no etigĩra rĩrĩ wakiri nĩ sako nĩ igũaga gũthiĩ kĩndũ gĩtangĩgwa ona igua sako igwĩte na igathiĩ na mbia cia andũ gũthiĩ kĩndũ gĩtangĩgwa nginya thirikari thirikari ĩgĩthiaga ĩkakĩgwa kana kambuni nene twanona kambuni nene nginya bengi ikĩgwa kĩndũ kĩngĩgwa nĩkĩ cigwaga nĩkĩ no ũtongoria ũtarĩ mwega kaingĩ no ũtongoria ũtarĩ mwega no gũthiĩ gĩkĩage mbeca arĩa makĩhanĩte ta arĩa manyitĩte itemi mage kũheana mbeca kũyũ kambuni no ĩthiĩte ĩgĩthiaga na thĩ kana kambuni ta bengi rĩmwe nĩ igwaga tondũ andũ maheo kĩndũ gĩtagwo kũmakio hakorwo hena panic merwo kambuni ĩyo nĩ njũru na andũ magetĩkia kĩndũ gĩtagwo propaganda ĩgaikio tu mũkerwo kambuni fulani nĩ kũgwa good haya ũguo inyuĩ andũ mũgĩthondeka ikundi mũgĩthondeka SACCOs mũrore nginya nĩ amaracitongoria ũtongoria wacio ũkorwo ũhana atĩa na mũtongoria mwega ndarigaga nĩma kaingĩ ũgũthiĩ tu nĩ raithi mũno mũndũ nĩ akwĩra ũyũ aneka ĩtokaingĩ mũtongoria ndokaga ũguo nĩ wanateithia andũ kuma nginya wĩ mwana ona mũndũ nĩ akuona nĩ arĩ prefect ya cukuru secondary nĩ ateithirie kaũndũ na itũra nĩ arateithio na atagũtinda akĩrwo nĩwe mũtongoria ũtongoria no kwĩrehe wĩrehaga mũndũ nderagwo atĩ kwĩrwo atĩ ũgatindĩkwo mũndũ wa gũtindĩkwo kaingĩ nĩ akoragwo na ũritũ mũingĩ no ningĩ no wega ningĩ gũkĩrora mũndũ ũtarĩ mũkora tondũ no ũkorwo wĩ mwega na kwaria na kĩ no wĩna ũkora ngwĩciria nĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno ũkoragwo tondũ nĩ matwarie kambuni nyingĩ kwanja ici cia mũingĩ ona ma-cooperative matũthondekaga kaingĩ nĩ mathiaga gũkona nĩ mathiĩ mahana ta magwa nĩ ũndũ ũtongoria ũtarĩ mwega thank you na o rĩngĩ ndĩmacokerere wa matara wa mera insurance to insurance ĩkorwo nĩ ĩna PSV no nginya ĩkorwo ĩna PSV ona matatũ insurance yake yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna PSV good no mũndũ wa kawaida nĩ agũkorwo na insurance ya kawaida na icio ndĩreciria kũrĩa kwa direct line rĩ icio ciĩkuo tondũ onao nĩ marĩ na bima boda rĩu rĩ leadership ĩno twari ũhoro wayo rĩ ĩno ya ikundi ta ici rĩ no yo ĩrabatarania nginya ũteti-inĩ noguo tondũ kĩrĩa tũbataraga nĩ mũndũ ũngĩtongoria andũ amateithie na meciria na kĩndũ kĩrĩa kĩoneka akorwo nĩ mbeca agitĩre koguo ũtongoria ũcio noguo ũcio wa kwanjia kũrĩa thĩ o kwambatĩra gũthiĩ MCA itĩ ici ciothe nginya gũkinya president nĩ habatarĩkaga hakorwo na ũtongoria mwega koguo atĩ ũtongoria mũnini atĩ we wĩ chairman wa itũũra atĩ ũkorwo wĩ mũũru kana we wĩ chairman wa board ya cukuru kana wĩ chairman wa ona mũnanda maũndũ macio mothe nĩ habataraga mũndũ ũngĩhota gũteithia andũ good haya tareke tũthiĩ kaunti mũhaka-inĩ kaunti ĩgwĩtwo ya Nyĩrĩ nĩtwamũramũra magathĩti tuona kaunti ya Nyĩrĩ andũ atatũ arĩa maretha gĩtĩ gĩa gũtuĩka senator gĩtĩ ota kĩrĩa we wakiri Kĩnyanjui Theuri ũretha kũrĩa Nyandarua na ciĩranĩro iria merĩire andũ ndakora nĩ waya Kabando wa Kabando arĩ mheshimiwa kũu arĩ mũtongoria kũrĩa mũkũrũ-inĩ tamu igĩrĩ hena Priscilla Nyokabi arĩ woman rep wa mbere kaunti ya Nyĩrĩ na hena wa Matinga niwe wahome wa Mwangi ũyũ kĩama-inĩ kĩanyu kĩa UDA Nyokabi na Jubilee Kabando ngathĩti ĩrauga nĩ wa kĩama kĩretwo NARC Kenya na nĩ meranĩra maũndũ marĩa o mũndũ ekwenda kũhingia wona aingĩra kwao tareke tũigue nawe waingĩra kwanyu rĩ
nä marä kå renda gå gekera andå na nä andå akwa no mahote kuoya magwä kä re harä a å tuä ke wa kana harä noguo wega kä rä a niä nyendaga må ndå eke rä nä kwä ranä ra ciäranä ro iria ciätä kä rä tio nä watho ko ndigenda må ndå auge niä ndenda gä tä gä a seneta nä ngamwakä ra bara tondå å cio tiguo wä ra wa seneta no wä ra wa seneta å rä a wa igå rå må no rä nä å horo wa gwä ka kä ndå gä tagwo protection ya devolution kuga atä rä rä twä tä kä re twä na counties citå 47 na county ici nä tå renda cikorwo cigä thiä na mbere gå teithia andå aitå wega koguo tå ngä rora system ä rä a yarehirwo nä katiba ä no ya mwaka wa 2010 kä ndå kä rä a kä nene må no yarehire nä kä ndå gä tagwo devolution kana ä kä rehe counties na rä u counties cioka tondå system ä rä a twahåthärire nä purely presidential system ta ä rä a ä hå thä kaga kå ndå gwä tagwo America ä yo nä yo system ä rä a twoire ä yo system nä ĩbataraga hakorwo na senate ä korwo wä ra wake må nene nä gå concentrate na å horo wa county ndäkahane mbunge ä no ĩngĩ ya National Assembly ä tondå nä ä koragwo na CDF na maå ndå mangä ma kå gitä ra kana ma kå rora kä ndå gä tagwo president kana kä ndå gä tagwo executive ä tondå thirikari nä ithatå he magoti he kå rä a president akoragwo na nä kå rä ya gå thondeka watho ä yo nä yo ä retwo parliament rä u senate yathondekä rwo purposely ä korwo ä kä rå gamä rä ra county that is 80% ya function ya senate nä kå rora devolution na nä kå mä rora kuga ä korwo ä kä protect atä president å ngä å ka ndakagwä thia counties tondå president rĩmwe nĩ makoragwo makĩhana ta mareka competition na magavana gavana nĩ marenda mbeca ciao cingĩhe nĩguo mahote kũrutĩra mũingĩ wĩra wegega no nake president akona mbeca nyingĩ cia thikũ ũrĩa rĩ tangĩtunywo kĩndũ gĩtagwo kũiguĩka koguo niĩ ndĩ ta senator kĩndũ ingĩenda kũ-emphasize mũno nĩ atĩ counties cikorwo ciĩ strong nĩguo na twakorwo twĩna mũnene wa bũrũri rĩ maitho maitũ matirĩ kũu mũno maitho maitũ mekũ me kaunti-inĩ kaunti iheo mbeca nyingaingĩ na irute wĩra mwega tũthiĩ na mbere na ũkũra koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ counties of course senate nĩyo ĩthondekaga watho na watho ndũtigaga gũthondekwo tondũ rĩmwe andũ no mecirie mawatho marĩa mathondeketwo rĩu nĩ kũiganĩte counties ititigaga gwĩka atĩa ititigaga gũthondekerwo watho na watho nĩ wendaga gũthondekwo nĩ mũndũ ũngĩhota gũthondeka watho tondũ no wega akorwo niĩ thomeire wĩra wa gũkorwo ndĩ mũndũ wa gũthondeka thitima rĩ ndikaheo wĩra wa maĩ tondũ ndikũhota kana akorwo thomeire wa maĩ ndikaheo wa thitima tondũ no njine nyũmba no njine nyũmba koguo niĩ nĩ njugaga na nĩ njokagĩra mũno rekei akorwo mũndũ nĩ mũrwaru athi kwa ndagĩtarĩ woka kwĩ wakiri niĩ ndingĩgũteithia na akorwo enda ũthondekerwo watho na watho ũcio ũtaũrwo na nĩ njugaga kaũndũ gaka na nĩ ngwenda gũcokera haha atĩ kaingĩ ũngĩthikĩria kĩrĩa gĩthiaga na mbere kũndũ gwĩtagwo mbunge ya senate kũrĩ andũ ega mũno kwaria moka kwarĩria mũingĩ no makinya senate matingĩaria nĩkĩ maremagwo nĩ kwaria tokorwo tũndũ tũrĩa tũracirĩrwo rĩ ti ataũkĩre nĩ maũndũ macio rĩu kuona mũndũ nĩ aikara mwaka mũgima atarĩ aria ona rĩmwe toko rĩngĩ ndonete kwĩna thĩna toko kaunti yake ndĩrĩ na thĩna ĩ sawa gũtirĩ kaunti ĩtarĩ thĩna no maũndũ maingĩ nginya senate ĩkaga rĩ nĩ maũndũ ma bũrũri na no nginya ũnyite itemi koguo no wega mũndũ akiuga kaũndũ tau nĩ nyonaga senate rĩmwe ũkĩbuata proceedings nĩ ũkuona mũndũ ta Orengo nĩ aria kana Murkomen nĩ aria kana Kang'ata nĩ aria na gũka speaker akoria no ũngĩ ũrenda kwaria ũkona andũ fulani matiraria nĩ a maracokererwo Kang'ata nĩ aririe nĩ acokererwo Orengo nĩ aririe nĩ acokererwo na kũrĩ ona andũ tũthurĩte na nĩ kwario na kwarĩkio na mũthenya wathira na ũngĩ woka na mũndũ ũcio ndarĩ eka atĩa na nĩ njugaga kaingĩ na senators kĩngĩ ta mbunge aya angĩ kaingĩ senator no maria hakuhĩ 67 nĩ 67 watara nginya arĩa nominated tondũ nominated 20 aya angĩ nĩ 47 na nĩ ndiũ nĩkĩ mũingĩ ndũkuaga gĩtĩ gĩkĩ na ũritũ andũ nĩ mahũthagia mũingĩ nĩ ũhũthagia senator tondũ gĩtirĩ mbeca na ũrenda gũthiĩ kũu nĩkĩ gũtarĩ mbia niĩ ndĩrenda kũruta wĩra ndirarora mũno mũcara ndĩrenda kwenda gaca niĩ ndĩhana mũhunjia mũtungatĩri ndĩrenda kũheana service
tondu ni ndikinyete haria nginyete ri ndingiaga kaundu gakwa ngoroto njikite kana ndingiaga tunyamu thukumite ko ni ndirenda guthio gutungata muingi ya na ndirenda gucokera hau ningi njugi atiriri ati senate ni nyumba ya iciriro is a debating club no ndirikana we tu primary school na secondary ntwakorwo na motion ntwa thiatani ndendete muno tukauga a teacher is better than a doctor for example tugakorwo na proposers na opposers na gutiathuragwo mundu utangihota kwaria koguo ungiona mundu uthiete bunge ya senate akarina miaka 5 na aritie rimwe kana mbere kana matatu kana maita 10 kana 20 ucio mundu ti muru no ekondu kuru no wekire mahitia ni aria mamuthurire kana ni andu aguthura andu ngimoria muno twale mwene makorwo matataukitwo ni maundu ya tondu ndiakwira atiri kuri andu aria muno moka kwi muingi mundu umira andu wa njohi uguo ni akwaria itha kana aria mathaa meri ya no amukinyia kuri akorane na Orengo na wetangura majie kwariria uhoro wa katiba kana watho fulani mundu ucio ndangihota kwaria tondu akoro ithu for example turi a Cristiano gugu ungithira odi Nyandarua kana Kenya ng'ima ri ukiuragia andu Jesu ari na arutwo igana ri guti utoe mari 12 no ngimoria Mohamed ari na igana ri no we yani ni muno tutioe ni ndio ni takidatho makorani tutioe no Biblia ndemioe na Cristiano andu a Nyandarua na andu a Kenya ri ni moe no ndu ni megwatagia makuganira itho ria speaker ritaramuona tondu no ndungiaria bunge utari twaria ni speaker niguo no no kanya mukahinyagwo guo na rimwe ni guthia ginya ukorio who else ni kuragio no ngi ukwenda no ndirikana we tugithoma na cukuru ri ni kuragio ciuria ukero 2 times 2 tukehitha ogwe tondu ndui tondu koguo na ku senate ni kuri andu mehithaga to mundu no mucara arenda no kindu kiria kirariririo akoni division of revenue bill uria indo cikugayo mundu ndo kiria riuka ya for example ni committee ici thondekagwo cia kuhagura governor itariria tuge wa iguru acirithagio kana riria baba yao governor wa Kiambu acirithagio ni guthondekagwo either special committee kana the committee of ya senate yothe na riu hindi yo ri iyo committee ikoragwo ikarite ta igoti ya munene wa uri urarugamira gwiciria ya muico na Malala eta chair ya mundu ucio riu akoragwo hana judge na andu aya angi othe ri makahana mawakiri tondu witness ni aguka arute wira wake ena wakiri wake uri uramutongoria acoke orie ciuria ni wakiri wa mwena ucio ungi wa baba yao arikia uri o senator aheo kamweke orie ciuria ya riu hau ni hakinyagire ukona mundu fulani tondu tataukitwo ni watho ri ndangihota kuria kiuria riu hau akorwo atiri representation ni andu aitu hau ikaga ndinekika no riu ri wakirire tugukiyuria mawakiri bunge gutia bunge ni gwa gucirana gutura mawatho ri hau mutirenda mwita mawakiri tutikuenda tondu ariri kugikorwo kwina ndemu irabatara gwakwo ri na andu aria marabatarika kuu ni plumbers ri nitukuboci wakiri athi kuu niguo tukenie andu ka tugibatara ini na nie ndiĩ kuina ri nitukuga riu atireke tu andu othe moke ituhuriririe andu tondu tutirenda gwika ati kuoneka ta tuyendete ya kana gugibatara atiri kugituika ati kwina murimu woka wa corona kana uri ongiri no wetagwo itoginyete ndagitari ndugu atireke tutuike fair reke ture ndereva wa boda boda ateithia andu ya mundu na ndiuga ati senate ati no wakiri ukiruta wira ku aca no nginya ukorwo utaukitwo kuri andu no andu ta Sakaja ucio ti wakiri no ni mundu very exposed koguo ucio ni ukuona acio ange makiaria ni ahota kwaria no nie kire ngithura muno ri ni tutware mundu senate akire governor no akire governor ndarabatara kwaria muno ya tiga igukiariria andu amahe hope no wira wake no aha kwandika na ki ideyuria atiriri wakiri umuthururirie kai wakwanyu akiraga uria weho uria wekuo governor uria weho ti mwaria muno senator no senator tuga wa gwitu ri na ni awa ni ndiendaga kumutengora bana Mwangi Githiomi ri ti mwaria senate tukiaria ma tondu gikiona miaka 5 ithirite na aritie maita 5 ri maita 5 makiri makwario muthenya umwe
Ongorora Mutura Kilonzo ri. Mutura Kilonzo akiragia maita matatu mana. Uri na miaka 5 waritie matano. Na maita matano ni makwario muthenya omwe. Muthenya omwe mundu araria muthenya omwe maita matano. No amenyereke ngwire. Ngwire ugi atia na ngwire imwe tukifuata proceedings cia Senate na ithu twenda kuigua tukikenerera. Uri akure. Ni ukona atiriri. No imwe ni ugate ona Nyandarua ithu no twende kugia na kaorengo gaitu. Karago tha bothe uyu arikia uyu agacokio ka tone tufuata procedure kwa witu ari ena ithu tuigwe tukikengeta ta ciana iria ingi no he mundu hau wa Murang'a uikarite aramenya atiri witu no arikia bothe no ari ama no ari cokia kiria iti murioka to ukoro marginalization ino ya Nyandarua ikoro ginya mbunge ndio kuria gutie horo wa marginalization kuria ni kwibanga na kwigwika korwo ni we ugwibanga wega muno wiko tari ugiuga ati horo wa division of revenue ni hakinya ni indo iria agai ugiuga ati hakinya indo tari for example ni juga Nyandarua ni thina omwe to Nyandarua ikigairwo indo ri igayagwo ta a part of Mount Kenya no tugayagirwo indo tuhana tari Kiambu andu makauga ati gicigo kia Mount Kenya ni githiete na mbere muno koguo ri hagikuo kindu kiria gitagwo equalization ri equalization ito igakorwo ithi for example compare to kundu Turukana kana Marsabit and yet nie nawe ne to yate Nyandarua ni last born ya Mount Kenya. Nyandarua ya ciarwo 1960s and 1970s. Nyandarua ni onene muno central. Nyandarua ni etari rami compared to other sections and yet ginyo muthi uyu uri rami iria Jubilee for example egwakira Murang'a ri kilomita ri ukora toko ya kilomita 900 Nyandarua igakirwo 400 tondu nitukiraga muno ya tondu haria ni kuguthurana na nginya munene wa bururi ri tondu ni urakiheana mbeca ici cia kuruta mawira maya ri ni athikagiriria ni uthikagiriria kona ati he ng'ani oka kuhoya ri ucio no nginya ndimuthikiririe tondu ni mundu wikinyite no he mundu tangihota nginya kuthikwaria na muthamaki ni guoya ya mundu to ucio ndagirwo korwo mutongoria na mwamuhe miaka 5 ati ni mwamuiguira tha kana mwenda kumuhe retirement athii retire ni bururi witu twathukia ni turabatara mundu ungihota kwaria na arie niguo tuteithike ona ithuĩ Nyandarua tukona maps atatu CS eri andu amathi magucitie andu aitu tondu indo iria ci Nyandarua itingituigana. Haya good riu ri nigetha tuikirie ri ni kureragwo horo wa one man one vote one shilling irari BBI ini BBI ndirakekire uguo iragekire utiragithire uguo kuragithire na ndikana ni urakungũire by the way ni njugi atiriri generally the idea of BBI ri dijuru ya kiria ni ndai na BBI ni level of consultation area ari ho na level of public participation ya na ukorwo ati he group ya hanaga ta ikitio nja ya ni ngiendire BBI akone gugicokerwo tondu igotire uria riratwire ri ni kuonania ni twitikiritio ni watho tucenjie katiba ito ni maguratuikaga argument ya High Court na Court of Appeal yogete kwe kindu gitagwo basic structure ni kuga he sections plan cia katiba itangicenjio na ni ndareganaga na uhoro ucio tondu ndungituika ati no thondeke nyumba na ndungihota kumomora iyo ni argument ya muthemba uriku mwana no ngiuga ni basic structure tondu mwana ngiciarwo ndungituika wi muciari ni witikiritio kumuraga iyo ni basic structure no ndungituika ati no hote gwaka studio teno ake grathi ino na wiro ndungihota gucenjia niki ndungirehe ngi taru no turehe around ya uru ri tungienda koguo ni hau ni thietikanire na Supreme Court ya kuga there is nothing like basic structure. What you can build you can destroy. Koguo hau ni hega no ingienda tuthi tuike participation ya mundu wothe wega bururi wothe ya tucoke twitikanire atiriri public participation okay he aria maugire ni ekirwo he aria bajaji there are different positions no nyende niguo ndie no ni njitikanite na ihoya riria riragwo one man one vote one shilling to ti wega mundu wa Nyandarua ciana citu ciagwo basari yako ni ndei ciago kaingi 2,000 kana 3,000 na ngitwigwa 20,000 andu a college aitu maheo nyingi muno ni 8 guthi 10 andu a college secondary boarding ni 5,000 kwi mundu wa Mandera oheagwo 100,000 kai turi kai kuri ciana cia nyina ungi na cia nyina uyu ungi ya koguo ni hakwa hau ni njitikanĩtie na hau muno kuga ati
ati one man one vote one shilling no acenjio hanini kugeria guthondeka equalization no ndikorire hau muno no kiama giaku kia UDA nikitikanagia na uguo kiama gitie na thina na one man one vote one shilling mutina thina haya riu ri nigetha tuikirie ri ndigure Mheshimiwa Martha Karua oiga na rari gatheti-ini ya muthenya wa ira ati nyumba iyoire andu oru nyumba iyoire andu me magigi na andu mari na macira na andu mekwagwo kuri indo ciene mutongoria wa nyumba iyo no eranire undu na wetekio ni andu nyumba ya kiria ya UDA ni ucio kire mutongoria ya UDA me macira ai no kiuge ka section ya bururi korwo na macira na section ingi itari tondu ni gukora ucio na cira wa ngane ire ucio na cira ngane oraganire ucio na cira ngane kire atia utie kindu ta kiu maundu ma mothe ne njuga ati tau mawakiri ri ni kuri mawakiri akora na kaingĩ no igua andu makiuga akiri mawakiri tiega ni akora no kiria mawakiri mekaga ri ni ati mundu agikorwo ni mukora ri ithuĩ ni ithuĩ tumubuthuraga ya koguo ri kwa UDA na kwa ODM na kwa Jubilee gutiri utiganu andu othe mangi oyo othe maikio gacuba-inĩ ri kiria gigutheruka ni kihana-ine ya no he kindu kiendagia muno gitagwo propaganda na nigutuikaga propaganda icomokaga ina propaganda ina uma magithi guteng'era ri ya propaganda ikirikia guthiuruka bururi mugima ri hindi yo niguo uma ukoragwo ugekira mubuto ucomoke no thutha-inĩ mũico-inĩ biũ ri uma no ri kinyira propaganda na andu mamenye uria gutari aya thengi ndenda twikirie tondu ithaa riri ngi Njoroge egukorwo na ndereti kari muno onake na andu ethi na wakiri ona twacokereria ni ngwenda kuigua maoni maku iguru rigie nominations tondu nominations ni cia kiumia giki kingi githitiguo wakiri Kinyanjui Theuri ni wetu na ke studio no wakuma kure county ya Nyandarua na andu Zimmerman ni ndiramenyithio mwina thina Zimmerman ni mwagite mai ihinda ria ciumia igiri wa ciumia igiri thiru itura ritagwo Zimmerman ni rikoretwo ritari na mai nundu wa mundu hiyo toy Zimmerman ikoragwo kuria Roysambu uthiete na barabara ino ya Thika Super Highway wa kinya haria hegwitwo TRM ungikuruka urorete na kamiti koguo othe ni kuigwa gugitwo Zimmerman makoretwo matari na mai ihinda ria ciumia igiri turacokereria thutha wa kahinda gakuye. Okie dokie, kids. Let the show begin. Kids are home, and it's time for them to explore. That's what